Mwigire kambagia na namba. Twigire kambia na namba tondu rimwe nĩ tũhũtagĩra bara mũno. Ndakwĩra ma. Ũkaritũ hai. Inyuĩ mũtirĩ na mbeca cia igoti. Nĩ na mbia cia igoti. Rĩu nĩ mwakĩnjire ngambagia na namba. Nĩguo. Tafadhali namba ĩno wakĩmĩona ũka make sure no haikĩria mheshimiwa maĩ. 0706 227 959. Yes, 0706 227 959. Isaac Ndungu Mungai. Isaac Mungai ndugana. Correct. We correct muno ndona wirada. Isaac Ndungu Mungai. Bia maita maingĩ muno by the way. Nĩ wana marĩtwa arĩa mokaga. Yes, ndidacenjia rĩtwa nĩ niĩ kijana msafi kana Isaac Ndungu wa Mungai na ngoragwo ndĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP na no nĩ chairman wa Nugema Young Leaders Movement gũkũ bũrũri-inĩ wa Mount Kenya. Na wiki nĩ koretwo ĩ njega tũtirĩ na ũru tũregaine haha last week Monday nĩ twarĩ gũkũ na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo makĩmũkinyĩra kũrĩa ng'enda-inĩ TV-inĩ citũ YouTube na kũrĩa TikTok na kũrĩa Facebook na Ngai nĩ akoretwo mwega nĩ atũheterera wega mũno makĩria nĩ kũraurire kabura ira nĩ twarĩtie na maitũ ũtukuona na njĩra nĩ hĩndĩ rĩu marakĩharĩria kũrĩmĩra ũguo nĩ marakoretwo mahanda na mbura ĩrakiura wega rĩu nĩ kũrĩmĩra marakĩbanga kũrĩmĩra so twagĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa akĩririkanĩte andũ ona gĩkorwo kũrĩ na andũ marakĩonire ũgwati kũrĩa Nairobi marakururio nĩ kĩguũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ tũtingiuga tũtigũcokeria Ngai ngatho tondũ na mwena ũngĩ mbura no ĩgũtũhe gĩa kũrĩa no gũkĩra andũ aitũ arĩa makĩ Nairobi memenyerere mũno tondũ ona ti mbura ĩkĩrĩ nyingĩ space mũno ngwĩciria nĩ systems citũ cia drainage ikoretwo ciĩ very poor thirikari cia county nĩ ciaremio nĩ gũthondeka drainage ndĩronire nginya obici ya Kiambu kũrĩa Juja maĩ makinyĩte obici hakuhĩ gũthikwo nĩ maĩ ta iria igũrũ so maũndũ macio mekuo nĩ ũndũ wa atongoria twakĩheire wathani gũkorwo mategũthondeka drainage njega nĩ ũndũ wa kũhe maĩ njĩra nĩkĩo ũrona maũndũ makĩhappen kũrĩa Nairobi matarĩ mega no tũkera andũ aitũ memenyerere kahinda gaka kũraura mũno mbura ĩtekwĩrĩgĩrĩrwo wahinga mĩhang'o yaku Nairobi inuka tene no wega kũinũka tene na ũkĩavoid mũno area iria cirarera maĩ mũno ũkĩavoid mũno kwa wĩ Nairobi geria kumĩra ta rĩu andũ arĩa magerete barabara ya Jogoo Road magoka kumĩra Outer ndaigua ĩyo ndĩarĩ njũru mũno ndĩarĩ na maĩ ndĩahingĩkanĩte so andũ makĩgeria kũrora mũno twa outlet wĩ Nairobi kũngiura ũgerie kũrora mũno tũbara tũrĩa ũngĩcomoka natuo hihi rĩngĩ tũtagũkũ drain tondũ ningĩ tũtikwenda gũgĩte andũ no igũrũ rĩa mothe Ngai nĩ akoretwo mwega na nĩ mwĩhokeku na tũgakĩmũcokeria ngatho tondũ nĩ tũrehoka mbura ĩno atũhete nĩ gũkorwo ya kũhe andũ aitũ gĩa kũrĩa koguo tũrĩ hau tambe na hau ha drainage kĩrĩa koguo tondũ wakiuga ti mbura ĩrakiura nene na andũ aingĩ mũno marambura ĩmwe makaiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ mbura ĩmwe na okorwo nĩ ũhoro ũcio wa drainage tũkaiga no nginya wĩrore mũndũ tondũ nĩ andũ no makĩikagia maindo makataka-inĩ drainage-inĩ ĩgakorwo bara igĩkĩhingana tũkĩingĩra kũrĩa Nairobi mũndũ ũmwe atũreheire nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ agĩbĩrĩte Sakaja nĩabĩrĩte basically nĩabĩrĩte ũhoro wa gũthondeka drainage ũcio nĩ wĩra wa thirikari tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ gũtikaura mbura na gũtirĩ mũndũ ũyũ mbura ndiuraga ithuĩ nĩ tũĩ mbura nĩ yuraga every season mwaka maita merĩ gũtirĩ kwakwa gũtekura mbura so mbura ti hĩndĩ yambia kura mbura ĩkoretwo ĩkuo through mĩaka yothe so nĩ wĩra wa thirikari tondũ nĩ tũrĩhaga igoti tũmaneaga mbia cia emergency nĩ wĩra wa thirikari gũtigĩrĩra nĩ mathondeka drainage system cina ũigĩrĩrĩki mwega tondũ maĩ mangĩhinga ta Thika Road ĩno ũrĩa ĩkoragwo yakĩtwo rĩ ũngĩmĩrora rĩ kũrĩa kwĩ bridge igũrũ rĩ gũkũ arĩa maragera thĩ rĩ ũngĩrora rũthingo-inĩ rĩ nĩ gũkoragwo na outlets iria icombaga maĩ ikamate ko nyamũ icio itirĩ ho ndĩakĩtwo ũguo ĩ arĩa tũgeraga thĩ no tũgere thĩ ĩngĩrĩ ndemu wanyita so ha ũhoro wa gũthondeka drainage system njega effectively thirikari hau ndĩngĩhota kũrĩra it is their mandate it is their work they have the finances we pay them tax there is no way mangĩhota kũrĩra kaũndũ kau nĩ matige kuga nĩ mbura ĩraurire excess wĩra drainage nĩ mbura ĩyo excess drainage ti ya kũdrain riũa ona kwa ura ĩno nini drainage ti ya kũdrain riũa wĩra wayo nĩ mbura ĩyo excess mbura ĩyo nyingĩ rĩ ĩgeka atĩa system icio cikobsorb maĩ macio andũ makaga gũkua na andũ makaga gũthererio ucio nĩguo ĩrathika hau matingĩũrĩa so Nairobi nĩ twabĩrire
na nĩ ũndũ wa gĩconoko mũno nĩ ũndũ wa in fact ndikana Nairobi kuraga nginya hau kinya ndonaga ndona nginya andũ maragwa marima-inĩ tondũ he marima makoragwo mang'ethetie ona hau tũkũigĩrĩra tũkuga no mbura he marima makoragwo mang'ethetie biũ ndio matarĩ makunĩke rĩu kwaira kwaraha maĩ rĩ nĩwamenya hau hena irima ndũramenya ũthiaga ũkinyĩte ukamerio ndi ukamerio ugathie na kuu thiini andu ingi mwanete thina atia Sakaja no kwenjipondo na Sakaja guko no kwendio uthaka kuria kiria nyama kima maundu macio ma wanare nake uri ungi muguruki wa Kiambu no utindakiwa napigwa ni Ruto napigwa andu athondeke drainage guku andu matige guthera guku tau Juja kuhana kindu kingi kiutaki barabara ihana uri ici kwenda Ori teithie ndoni ni aceria na ni araitire tumahiga hau gutire turaraga ahingite bara no gurukira njagi uhoro waku ahingite bara akaigira haria beini ndungi ngari ciraingira na gutire wira wathi na mbere construction ya bara heno ndathi na mbere igo ndarigo makimahiga araita ucio akiri uguruki na neterarira mbura yurire na ni andu anduthi mamwiri atige wana tondu athiete kumuhe 200 imagine gavana mugima after miaka igana after miaka 3 kiraoka kumurehera 200 maigana nicio athiete kune andu haria witeithie 200 andu awiteithie makimatho tikwenda andu anduthi makimatho tikwenda wana tuthondekera barabara ici 200 macio mere ratune ri matikirite cukuri twathie tugithukire ni barabara ici riu ni undu wa guconoka atigire aita mahiga na agithie barabara ndirakwo ni hingitwo irugamitio atinge kahinga bara endi na wamuria ni magutetari ona ndirakigitwo katinga magutetari ndiye ndaigo guto ndirari ha na ugiria matangi ekwa napigwa na William napigwa nimebomolewa atari urimu mutheri amatangi thondekera andu bara kirikuo ta riu haria witeithie wagitire mahiga make riu tha ici ni wiki marani we ndibipire je andu monete ronire ndimonete tondu ndirathiĩte hau ni ndamorete tugerete hau na Parkson njira ĩrĩa ĩkoragwo ingirite niyo meini ya kuingira nginya guthii na maraba agacoka bara kahingwa ni mahiga maitĩtwo kamahiga maitwo tondu ucio ni undu wa emergency mangĩitirwo na maraganio nginya taru nginya sandi gutingia hurukirwo tondu ucio ni undu ino ni bara iragerwo wasi andu aitithie mathinika atia thaici ino gutire mundu ikara witeithie wi hakiri ugathura matangi gutire mundu ikara witeithie kana kibute kana muthara kana maraba basically ward ya witeithie wi hakiri ugathura matangi gutire kana mundu ikara bara ino ya matangi kana gutire mundu ikara bara ino akuma Kimbo guthie matangi Juda Murera Ndasa ku guothe ndonete nginya Betty mutumia Martin Janet akiari horo wa barabara tondu na hau niho makite gutire mundu uhuthagira bara ya matangi wina hakiri ugathura matangi ndikamanyita wa matangi ahego milioni 900 cia guthondeka barabara barabara icio cia gwika atia cia kuma highway cia kuingira matura milioni 900 bicio ciothe wirake ni kuhe mikora yake ira itagwo metagwo maracotika metagwo atia bicio ni wirake ni kuhe mikora yake handu thondeke barabara wamuria napigwa ura raiga ni aramuhura ri atindake mukisi hindi ciothe woka Kiambu kana ukisaga vile mwe Kiambu tuo murisivaga tuo thia kumukisi tuo mwamukagira ni ageretie kumuikiria ngori ya githura ikumomorwo tho he hindi William woka Kiambu wa matagi yako tu arathi kumwamukira magatheka nake au makinaga ndasi magatheka no wina hakiri ungithekia mundu uramuhurite na rithathi no wina hakiri ungithie guthekia mundu uramumurite nyumba ya milioni 500 na ndaiga ni game irathako haha ri mikora yake ri two time so guo na bathi uhoro ucio wa bara riu twari na guku ni Dandora kuu ni tuonire guthondeketwo muno kundu gwikiritwo kamburu ngira tubara twa kuingira ingiro no Kiambu oko Nairobi oko he mundu marutire wa bata na governor wari wa mbere Nairobi twetagwo Kidero riu wa nginya Nairobi gwetagwo kwa Kidero governor yangi othe mokite Nairobi so niko tutingiki moria muno tonda nake hirwo kanyai akitokio ni uria ngiagikire no Kidero ni arutire wira no yangi othe mokite tare wana mutheri bure kabisa tondu nginya kamburu icio ciothe cia initiative hindi ya Kidero Nairobi ona taru Kidero hindi athekagirwo ngani kuhanda mahua nginya expressway guthondeka gwikira mahua kiria no kugemia Nairobi tathie kuria Murang'a wone smart cities iria ciathondekwo ni Kang'ata tubara twa kuingira ikira turamia tubara twa kuingira tukamburo gwikå kuria ithanga kuria kundu gwitoka gukure gwekerio rami kuu guothe na nginya mwena wake no na gwikundu kungi nakuo ekerie kamburo Kang'ata uyu Kang'ata gitungati mundu wa kuruta wira ikamanyita riu no Kiambu ri mikora ya henio hana na tucui ri mahe na tucui gutiri kundu kwina baranja gukira Kiambu county hau ndi muira gutiri kundu kwina baranja gukira Kiambu county nikio no na mikora na irangambiria munua ha ekeja tutamu amatangi no ni move emotions ni jaragio kihoto ona inyuothe mungirugara mutire mukirugara matangi mukimuha pampa ni anyonie barabara wanyita ni anyonie maendeleo no ni urimuzi andu makona gwa wako gamba bari ni ndungithiha
ni ndungithiha njarie mahena njarie kindu hatari ikana nyita ndungithiha njarie mahena kindu hatari ni atuonie wira ni atigio rimu mundu ena milioni 900 o mwaka mbeca icio ciothe ri aratwara koko ndathondeka barabara kathiuruka Kiambu aria na andu thiuga muthena maria menamo ndironire thaa ici wa matangi uto ni mutware igoti ni andu akire ni andu anderi athiete kuongerera andu akiria andu a fresh andu arimi iria athiete kumongerera igoti akamongerera levy ya kiria akamongerera igoti ria o ritari rikarengo ciringi 2 o rita ciringi 2 uguo nikuo kwendia rita 1000 igoti ni ngiri cigana ni ngiri 2 arimi acio arathi kuongerera igoti kuria Githunguri kuria Rariri kuria Limuru arimi acio ku barabara iko ihana mathiko kumira ni karugano kumiria riu ni karugano handu mathondekere barabara nena mbia acokeru akimeti amarenge igoti ria marenga it is making sense can that make sense that make sense no ndathondeka barabara maimiria iria no athi kumarihi igoti orio mimi ni wa single mother mundu wa miaka ni muthuri uri kwa miaka no wa miaka 6 we na nyina no wa miaka 6 we na nyina na ithe ori mogi we Kiambu giki na ni andu a Kiambu mena ndimaiguaga tha muno na mundu wi hau anyoniera mitemwe ni nditagia nyingi mundu wi hau anyoniera mitemwe ikito ni wa matangi kuma reingirie 2022 mitemwe gutirira ni ari ekira Kiambu county kuma reingirie governor na bia ciothe cia thondeka barabara ena cio ramira ciothe ciekiritwo ni thirikari cia na koroho kuma ya Kabogori rami icio nicio turahuthira umuthi rami yothe county ya Kiambu either yekiritwo ni Kabogo kana Nyoro kana Waititu gutira mione mo mundu gwitwo wa matangi ekirite andu megocoa ivote barabara cia kuingira itenda turami tu na rami icio ciekiritwo ni Kabogo na Waititu ni igithirite tondu miaka no mithiangu andu megocoa ivote nikio na andu wa matangi magikatia nikio na andu wa matangi magiteta na mena kihoto gothe gia guteta no riu uria wororio haha wathi kumuria anapigwa ni mtoto wa single mother ni mwana wa single mother tukuria that is bullshit mundu araturania aramuhura ri matinda nake makare nake makoma nake o muthenya aigagirira miena yothe ni andu aria angire njaga gu support no matangi bara tondu ni tuonio bara ni na DPP na guku ndandora na ngimuonia kimwira nona haria tuingirite ni kundu interior thiini ngimwira ene guku kwina kamburo urenda kunjira Kiambu tondu Kiambu gutire handu riu ngithia na tuthie haru iru ha kihunguro hau kwanza ndoro uthie witeithie uthie ku guothe ni ndoro Kiambu wa matangi thondekera andu bara nduthie kuria gaturba marite barabara na ndaigire MC ungi murata wake matinda nake hau akimuma thutha akimwonga akimoha iratu ndigi MC ucio akiuga ati matingenda guthondeka barabara wa Meta County tondu barabara ndiramahithia maire jige siasa no tusuire makiana tusuire ni arageithia muikia wa kura no ugia kabarabara ru ati ndure handu ra interact na muikia wa kura no kemwe tusuire ni uramuhagi ukamuhoya kura kemwe gacui ni uramuhagi ukamuhoya kura ndio gwite makiwa atire kona tusuine tuo twega tondu ni ara interact na muikia wa kura na konekana yaganwo muno no kabarabara ndaraganwo ha ndigwite ma MC ma matagi ni marizonaga na nikio ndigire kiama kia DCP tukuhata ubuthe wa Kiambu ma MC 60 ubuthe ucio wothe turahata wothe Kiambu county twate ngina governor twarehe thirikari ingije na kiama kia DCP tutikwa thirikari ya mikora irajarira Wanjiku thirikari ya thata cia bururi kuma governor ngina MC tukahata othe na kiama kia DCP turehe andu angi mangehota kuruta andu a Kiambu wira thondekera andu barabara cokio mete igoti no ndungithi gwitia arimi mbia cia igoti wathi kuma impose magoti arimi na no re meto ko thondekera barabara cia kumiriria riu we na mutu mwe kweli twakirita kuonga kiria kuonga mundu thakame niko munina thakame ni kuonga mundu thakame so bara igithondekwo tukiehera hau mweshimiwa ri ni gukoretwo no momori muingi muno wa mathoko momorwo ugakora githura-ini kwa momorirwo ni kura momorirwo kuria Rwisambu haruiro ni ha momorirwo no kumomorwo nginya guku Jomoko ni kura momorirwo muthenya wa ira kuria Nairobi thoko hihi momori uyu ri niki kirathi na mbere kana niki kirenda guko kari Mount Kenya kumomora kundu ta Githimo ta thoko cia kumomorwo kundu ta Mombatha kana ni midi zakinya kucia gutonia ni kura momorwo kundu ta Eldoret ndiraigwa kumomoretwo what's going on gucie ino ni bare rahurwo riri ino ni bare rahurwo na togikuyu by the way njugi uguo na ha ni ho andu mekwenda mehuge muno tondu togikuyu kirahurwo giki tataru ngirora thoko cia bypass ri mutingiwa ni kugitheri giku ukoragwo na kabira ciothe Baruya Jaruo Githii hatiguo
bypass no ukirora locality locality ni Mount Kenya na dominant ri andu ama dominantete muno thiini wa those areas ari aingĩ ni Gikuyu wanyita but riu gukirona kabira ingĩ no abara kaundu gaka ri he kaundu karakwira bũrũri ũndũ batie ũtongorio ni William Ruto aimĩte rũrĩrĩ rwa Kalenjin tondu thoko ici ciothe arahũra ri ciothe gutire Mũkalenjin ũhũra biacara kuo gutire we Mũkalenjin we wendagia kĩndũ bypass thoko-inĩ gutiri ni hinya muno kuona Mũkalenjin we area cinwanga mũthigari kana mũrutwo kana mwarimu no gutiri Mũkalenjin thoko-inĩ ici ciothe William Ruto arahũra gutire Mũkalenjin nomwe thoko-inĩ ici urendia kĩndũ urendia nyanya kana kĩndũ gutire so uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ hinda Akenya meyũria ciũria atĩrĩrĩ ithuĩ Gĩkũyũ Gĩthii na Ikamba na Mbaruya na Njaruo rĩ tũngĩnyitana rĩ tũrute president rĩ kana no twĩke atĩa kana maũndũ affairs cia andũ aitũ no ikorwo ikĩrwo na njĩra njega makĩria tondu William Ruto ndaramaka tondu arorete kũhũra Gĩkomba no ngĩthiĩ ndũngĩ na Kalenjin magĩkinya 5 gũtirĩ no ngĩkora 5 nĩ iratũ maragũra ti kwendia marendia ndigwĩciria kwĩ Mũkalenjin no mũhũra biacara Uhuru Market ĩrahũrirwo etiguo ndigwĩciria kwĩ Mũkalenjin no mũhũra biacara kũra Kamũkũnji nĩ andũ aitũ andũ ndagweta Ikamba Gĩkũyũ gitũ Gĩthii Njaruo Ikamba ĩtondũ katheci ndagweta ciothe nĩ cia embrace tu biacara tũtũ ni twahiendea no na ndina Kalenjin cia uri matiura tu biacara tũtũ nini na nikio na kihurira ni amenya gutire mundu ki ni amenya gutire mundu no mo wao aromomorera tika no nyita na ti modern market drona we kari modern market ringi irakenda gwakwo ni getha gũgikorwo gĩgũthaka riu ngũrie ri bũrũri wa neta Singapore haro icambo ni modern market ri kuingia kwa hau nduge hatire no kionuhu rĩrĩa cio harĩ gũcamba kĩrĩ bara wanyita no kionuhu no ruta thoko ĩrĩa thoko igwĩra momoro ta Uhuru Market ĩramomorirwo rĩ ti thoko ĩrenda gwakwo njega nĩ tũkwĩrorera no he kĩndũ gĩtwo public participation ona ũkĩendaga gwakĩra andũ thoko rĩ amba engage wambe wigue meciria mao tondũ nĩ ũrakĩra thoko gũtirĩ hĩndĩ William Ruto agathiĩ kwendia thoko ya Gĩkomba arĩa marendagia kũu nĩ acio makoragwo kũu ũguo nĩwe tondũ ũrakĩra thoko ĩmateithie rĩ engage meta public participation makone meciria mao ona korwo thoko ũramakĩra rĩ mangĩenda thoko ĩhana atĩa wanyita no ndũngĩmomorera andũ ũtukũ ũcoke wake affordable housing na thina wao ti affordable housing hau mararokaga gĩkiwanja kĩo gĩa kona gĩa kũrĩa wamakĩra affordable housing na matirara thoko yo he kũrĩa magĩthiaga gũkoma ona korwo affordable housing ĩkorake makĩra wĩra-inĩ rũthio makĩra kũrĩa makomaga ĩkatiguo so ũmomori ũyũ nĩ ũmomori wa ũtena njĩra niĩ no njuge nĩ mbara ya ũteti ĩrahũrwo andũ aitũ na nĩkĩo ingĩthingĩrĩria going forward nĩ wega mũno andũ makamenya nũ ũratongoria bũrũri tondu they very sure korwo nĩ mũndũ ũngĩtiga William Ruto rĩ nĩ angĩrageria kũrora na nĩ angĩrĩ na tha no rĩu William Ruto ndarĩ na tha tondu gũtirĩ Mũkalenjin wao gũtirĩ mũnandĩ wao gũtirĩ mũndũ no wa rũrĩrĩ rwao ũrahũra biacara gũkũ guothe arahũra so that is why he doesn't care ndaraigua na thĩna na ũhoro ũcio na ndangĩigua ruo ndaikona ĩmwe wanyita ĩtondũ andũ a mĩarĩro wa moria kĩ na mũndũ aroka hau akona ngiri yake nĩ ũkũmwandĩka wĩra thaa ici economy ĩgue hana mũndũ ũcio akoroka wĩra rĩ we ndarĩ ki so he maũndũ ti ihinda ta rĩrĩ rĩa kũhũrĩra andũ ti ihinda ta rĩrĩ rĩa kũmomorera andũ ũguo bũrũri ũritũhĩte economy ĩkaritũha na hau no andũ marokaga wĩra ũrenda meke atĩa so na nikio ndaiga no nginya metĩkĩre kũhĩga andũ no nginya metĩkĩre kũhĩga zile jamii zote wanafanya biashara hapa Nairobi washikane watoe rais tuwezi kuwa tunaongozwa na president ambaye kwa hizo soko zote na bomoa hakuna mtu hata mmoja wa jamii yao hizo jamii zinabomolewa washikane watoe rais no nĩrona tukiuma gwa thoko rĩ nĩtũronete mũndũ ũkĩkaine mũndũ ũkĩaragia mũno gũkũ nenda-inĩ wĩtagwo Shiro wa Okirani akiuga mwena wanyu opposition ati Gachagua no mathiaga conclude magĩcagũre flag bearer Gachagua nĩyo thũkagia opposition united opposition rĩu rĩ wakiuga Gachagua nĩ agĩthũkagia opposition irĩ na ũma nĩ atĩ ũngĩeheria Gachagua gũtirĩ opposition na ndamwĩria ngĩmwĩra Gachagua agĩkoma wiki ĩmwe inyuothe mwambagia kuga nĩ gũkirĩtwo atiguo mwambagia kuga Gachagua tuwe wika angĩkira mugaga opposition yangaĩtwo na kwĩna Kalonzo kwĩna arĩa angĩ so angĩkorwo na ti ũru Gachagua gũkorwo play party nene ya opposition tondu by nature rĩ nĩ Ngai ũmũhete ũhoti ũcio ona ciara cia moko ici citiganaine no ciothe nĩ irutaga wĩra kĩ mwega na irutaga wĩra hamwe no citiganai he kĩmwe rĩngĩ kĩrutaga wĩra mũingĩ gũkĩra kĩ iria ingĩ ũguo thĩinĩ wa opposition maruta wĩra me kĩndũ kĩmwe
no kuria by nature Gachagua Ngai nĩ amunete hoti wa gukorwo ni wora play party ĩrĩa nene uguo ucio araigirio uguo ri mutumia ucio ni arĩhirwo nĩ Itumbĩ na mutumia ucio arĩhirwo nĩ Itumbĩ rĩrĩ Gachagua banga thabarĩ ya gũthiĩ US ri nĩ moĩ mutumia ucio nĩ akona arũmĩrĩri aingĩ mũno kũrĩa Amerika na Itumbĩ meciragia atĩ mutumia ucio nĩwe ũtũmĩte Gachagua nĩ andũ a Amerika which was not the case na rĩu nĩ makĩmonire kando na akĩneo kĩrĩa neirwo na akĩambia rĩu gũkĩrwo rĩu ũrĩa ũkorwo akĩhũra Gachagua rĩu ciro wao kĩrati mutumia ucio aragweta na mũno ambĩrĩria na kũhũra Dorcas na Dorcas nĩ ũkĩũĩ nĩ mutumia wa Rigathĩ wa Gachagua na niĩ ũngĩhũra mutumia wakwa nĩ ũhũrĩte kando ũhũrĩte ũngĩhũra mutumia wakwa nĩ ũhũrĩte ambĩrĩria na kũhũra Dorcas akĩataka ũrĩa atakaga hunjia hau ũguo na ahũra Dorcas agĩcoka rĩu akiuma akĩambia kwataka Gachagua kũringana na instructions iria arakĩona Itumbĩ rĩu meciragia kaũndũ kau nĩ gĩgũtũma icira rĩa Rigiji kũrĩa Amerika rĩ rĩhana ta rĩagagaya agekũembracewo nĩ andũ unfortunately rĩ akĩembracewo maita ngiri nĩ andũ na agĩkenerwo mũno kũrĩa US nĩ andũ rĩu kaũndũ kau no gagĩturĩte mutumia ũyũ na gatimũturĩte hanini nĩ kamũturĩte mũno tondũ ũhetwo mbeca ũrute wĩra fulani ũgacoka wĩra ũcio ũkaga gũsucceed rĩ nĩ to ũhetwo wĩra ũgirie kijana Msafi kwaria kĩroko gĩkĩ gĩkora nĩ aroka nĩ aria na wĩ mũrĩhe rĩ no ũkĩigua ũru rĩu mutumia ũcio ena maturo maingĩ mũno na nĩkĩo arathiĩ na mbere na kwaria ndeto njũru cia Rigiji akaiga Rigiji nĩ ũthũkagia opposition ona itumumu nginya itaigua ciothe nĩ ciũĩ Rigiji no prayer party na mũno thĩinĩ wa opposition ona itumumu na itaigua nĩ ciũĩ ũguo so no mũndũ mũkĩigua ngĩciria ta mutumia ũcio atĩ Rigiji atĩ anga nĩwe ũrathũkia atĩ Rigiji anga ndasupportaga andũ ake mũng'ethanĩro rĩ nĩ gwĩtũma mũng'ethanĩro nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩtũma wetũma waiga one term rĩ ti Rigiji ũrateithia uraiga one term nĩ tondũ wa mathĩna marĩa wĩkĩ wĩnamo ona Rigiji one term yake rĩ aramiuga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa nake arĩ no ĩto nake no Mũkenya so Rigiji arehete ũhoti wake kijana Msafi akarehe ũhoti wake Chuma na DPP na Kĩaria na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ arehe ũhoti wake tũkombore bũrũri tondũ o mũndũ harĩa ũrĩa aritũhĩirwo so kuga one term rĩ andũ nĩ meherie ka entitlement gaka kuga one term ti Gachagua arateithia kuga one term ti Gachagua arateithia umenye Gachagua rĩ thirikari-inĩ narĩ no hoti wa kwĩra William Ruto nĩ tũikarete tũrĩ andũ aya mbia biũ arĩ no hoti wa gũkararia William amwĩre mahũra rithathi biũ ndikanamanyita twambe twĩtĩkĩra atĩ Rigiji arĩ no hoti wa kwĩra William tukure no akĩka atĩa akĩrega amũkararia rĩ akĩingatwo thirikari-inĩ rĩ agĩũka na wendi mwega wake akĩnyitana na ithuĩ na o mũndũ na itũmi ciake ciorĩa hinyĩrĩirio nĩ thirikari tũmĩke atĩa tũmĩhamũrithie ũguo hatirĩ handũ Rigiji atĩ aragunĩka we waiga one term niwe ũrekombora andũ arĩa marĩ gĩthaka kũrũĩra wĩyathi ya maithe maitũ rĩ no amatũmĩte no amarĩha mũcara rĩrĩ rĩtana ĩtiguo rĩrĩ rĩtana na arĩa maiguire matikwenda rĩtana rĩu magĩthiĩ kũnyitanĩra na ngati na ũragani rĩ nĩ magiririe tũkagĩa wĩyathi matiagiririe so we waiga one term rĩ ti Rigathĩ ũrateithia waiga one term na weteire Rigathĩ akũrĩhe agagũkũrĩha ũkambia kũmũruma rĩ bara ĩrĩa tũrarũa rĩ nĩ ya kũhonokia bũrũri na ndĩrũgama nĩ tondũ waku we sema two terms zako thiĩ na mbere na kuga two terms ciaku wĩeherie ithuĩ tũthiĩ na mbere na thabarĩ because no nginya tweherie mentality ĩno waiga one term ti Rigiji ũrateithia nĩ ciana ciaku ũrarũĩrĩra nĩ future yaku ũrakombora William Ruto ta rĩu andũ othe ici mamomorereirwo rĩ Rigiji nĩ endagia twambia hau Rigiji nĩ endagia thoko nĩ mamomorere nĩ mamomorerwo no ũmũthĩ ndatetera andũ arĩa maramomorerwo ĩtiguo koguo kuga one term ti Rigiji ũrateithia we maũndũ marĩa wĩkaga ũrĩa William Ruto areka atĩa arakũ affect ũguo niĩ njĩra andũ a US na njĩra andũ a America mutumia ũcio ũrĩhĩtwo nĩ Itumbĩ wĩra wake athi platform-inĩ ciake no kũruma Rigathĩ mutumia ũcio mũmũigino nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa gũcambia hunjia na makanitha na kũmahũra nĩ arutaga wĩra mwega mũno ũcio I think that is her calling no nĩ aragia matũhũhũ erega kũhenania atĩ twarĩhirwo mirioni 10 we nĩ aragia matũhũhũ nĩ njũĩ I agree nĩ aragia matũhũhũ no area yake ya calling nĩ ya matũhũhũ macio aragia raini yake no raini ya siasa mũndũ wĩ US we hau ũthikĩrĩrie mũndũ wĩ America andũ arĩa me diaspora raini ya siasa maũndũ ma siasa ũrĩa marathiĩ na mbere ũrĩa mabangĩtwo ũrĩa tũramatindĩka mutumia ũcio ndamoĩ gũtirĩ kĩndũ oĩ na rĩrĩa rĩothe mũkũigua akĩaria siasa akĩaria matũhũ tondũ gũtirĩ mũndũ ma siasa oĩ we nĩ focus na cai
we ne focus na gũcambia andũ ne focus na kũringa kĩrĩa araringa iyo nĩyo calling yake lakini siasa mũtigetikĩra kũmũthikĩrĩria inyuĩ thiĩ gwake platform nĩ mũthikĩrĩrie Caina ndeto irĩ matũhũ na kĩ nĩ sawa no twakinya nĩ siasa tigai gũthikĩrĩria matũhũ tondũ siasa ĩbenda ciũĩ na ndamenya kũrĩa irorete na kũrĩa ithiĩte nĩ mũndũ ũhetwo kĩrĩa kĩnetwo no rĩu rĩ ndĩmwĩre I dare you rokaga hau daily mathaa matatũ kũhũra Gachagua tuone kana egũtirũka ona inji ĩmwe I dare you thabarĩ ĩrĩa twambĩtie ithuĩ twahenie nginya maica maitũ tiga we ũretia koini atĩ nĩguo support Gachagua atĩ tondũ nĩ wonirwo nĩ itumbĩ hau tondũ arĩ organized nĩ Rigiji ũkambia kũmũra ithuĩ tũheanĩte tũkaheana nginya maica maitũ na thakame itũ ku make sure nĩ twakombora bũrũri wa Kenya na gĩkorwo nĩ twĩhobete ũguo wothe do you think mũtumia ũmwe aikarĩire njũng'wa handũ kamera-inĩ atĩ no arũgamie ũrĩa tũraruta kweri do you think he mũndũ wĩna hakiri njega Mũkenya mũcũ mũndũ a rũrĩrĩ rwitũ ũngĩthikĩrĩria mũtumia aikarĩire njũng'wa handũ maũndũ marĩa tũreka atĩ ambie ku compromise na Rigathi thabarĩ ĩrĩa twambĩtie ya gũkombora bũrũri Rigathi onake rĩ nĩ shareholder ta ithuĩ we are all shareholders we are working together it is a teamwork we are team players all of us o mũndũ na namba yake anyitĩte Rigiji ndangĩruta wĩra we wika kijana ndangĩruta wĩra we wika o mũndũ na party yake atia arapũrĩ no mũndũ wĩ hau areciria atĩ no athararie angĩkorwo no athararie rĩ tondũ akĩhũrĩte kanitha mĩake o yothe rĩ he kanitha ĩmwe waigua hinge he kanitha ĩmwe hinge tondũ nĩahũra kanitha nĩ succeedĩte kũhinga ona ĩmwe he mwe hinge he mũhunjia ũrĩ waigua atĩ nĩ aregire kũrũa kanitha na kwahingo tondũ wa kĩari nĩ araririe so aikona nĩ metwo gũ succeed kũhingithia kanitha nayo nĩ raini yake ya kũihũra rĩ na igaga andũ me wĩra rĩ siasa nĩ cia kũhota kweri surely niĩ ndamũrĩria ndĩigua gũtheka onake akorwo wĩra akiuga andũ me wekĩrĩ wĩra arakĩra andũ magũre ngakĩanga andũ akĩrĩ wĩra onake ndikanwa nyita so aikona nĩ metwo nĩ kũhingithia kanitha nayo nĩ raini yake agerete rĩ siasa nĩ cia kũhota kweri so andũ aitũ arĩa mwĩ US mũtigathikĩrĩrie matũhũ Rigiji is a player partner in the United Opposition he's a key player all of us we are team working playing the game together o mũndũ kũringana na capability yake na ability yake harĩa bangĩtwo you contribute in your own capacity to make sure nĩ twarehe hinya witũ hamwe tũinũkie William Ruto tũkombore bũrũri that is what we are doing and that is our business no mũndũ ũngĩ wikarĩte handũ akone obia mwena otone ne obia mwena ũrĩa akambia gũtũhũra rĩ it will not make any sense bana it will not make any sense number 2 you know she doesn't have even a political content she's so blank to an extent on a understand ndakona nginya knowledge ya understand what goes on in politics ndegwire akiuga atĩ Rigiji atĩ nĩ maregire kwa point no gatongoria that is bullshit hiyo ni upuzi yako nayo we are very sharp to that wage tutingĩtangatha no gacira na William Ruto thaa ici ndio no mũrahaunti andũ how surely chuma tũngĩtangatha thaa ici 1.5 years away the elections how can we declare our presidential candidate at this time surely kuti komu put into risk kuti komu expose kwa William Ruto ndekũragwo bitu ngĩakinya kũu si ni kweli Kibaki atangathirwo kĩrĩa mweri wa 10 tũgĩthura na December 2002 ni coalition ya Rainbow kana tiguo ithurano kĩrĩo hanene aya William Ruto ndatangathia Rigiji mweri wa 5 tutigĩtie mĩneto tũthigĩthurano-inĩ tugatangathia Rigiji so huyu mama hezi arewa hizi maneno we no kũgamba kana tũrũ harĩa maũndũ ma ndangĩhota ku understand we shall announce our flag bearer we as United Opposition few months to election and that is where we are all along mwaka ũyũ na nuthu wĩ haha gatagatĩ Rigiji ajitume Kalonzo ajitume Martha ajitume Matiang'i ajitume Eugene ajitume kina Sifuna ajitume andũ othe mejitume across tucokanĩrĩrie them is one term could depopulate William Ruto that is the aim so along the way tutaketi chini tukubaliane so andũ aitũ mũgĩe na patient mũtigathikĩria gũrũki wanyita and that is why gaya hetakanya gũkorwo ndĩ ciaca a time like this harĩa hothe hena confusion ingĩka atĩa ngaria harĩa hothe hena turutithanagia wĩra na Rigathi wa Gachagua I know his heart I know him very well nĩ njũĩ maũndũ marĩa endete na maũndũ marĩa atendete nĩ njũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete na ndingĩtĩkĩra andũ aitũ maheo confusion so watu wetu wa diaspora mũtigetĩkĩre gũteo nĩ mũgũrũki na rĩu ngũrie tũrĩ o hau rĩ nĩ ndĩronire inyuĩ nginya kĩama kĩa DCP yani nginya birthday ya mũndũ wanyu mũtingĩthiĩ gũ support birthday nĩ mũrathũkia maũndũ maya mũno
Githaiga ri birthday yake ri birthday ri ikorwo kindu private taru ndaina birthday last year ni makara maheni he mundu wa UD wa DCP ono mwamenyire ndaina birthday ndiamerire twamihithire muno na tondu twari nyukure twari birthday yakwa ri ona twamikirio nia ona nitwekire horo wa media no bisa twekire atia birthday koragwo ikindu ri ni kindu giaku private birthday umelimitaga na gwitira arata aku ara uraigua at that time ni urenda meke atia moke birthday ti tohiki kana uthoni kana mathiko kana welfare ngi othe uranika birthday ni kaundu mundu alimitaga ugekira limitation ya ngwenda so and so moke ndiye kana manyita na uria na nginya na ikundi ciothe iria ikoragwo kuo ci existence cia welfare ri ndigwicira gwi kundu na kimwe kia welfare kinyitanagira birthday ndigwicira gwi kundu na kimwe kia welfare kinyitanagira birthday ndikananyita gutiri kikundi ona kimwe kia welfare kinyitanagira birthday so birthday ni iruga mundu athondekaga ugeta andu aku 5 10 aria ukwenda murianire mukenanire tondu waruga mwaka ungi no ti iruga ati ungiuga ati ngwitanite andu marega guka na taru ni ndendete guthie kiria nyamu ya Githaiga ndanjitite na otondaiga mundu agitaga andu aria ukenda kuhinda riu na ria ndonire ng'enda-ini ni gwa complain muno andu matinathie ri twari na Kiari Kenneth murata wakwa mwecimu wa kuria rari na twari na Sege Paul Sege uria wa kiria Kamau wa Inoga toikarite handu twari nao handu kamucemanio twana uria gwa complain mundu gwitwo Githaiga ndanathierwo ri ngimera tuhurire Cukura tondu Cukura turamona kuu atwe location twike atia tuthie na Kiari akihurira Cukura akimune location ngira Kiari ni tuthie mwanake ucio akione ni twakika atia ni twakinyitania nake na tugifaraini tugithie ri ngiona ninge mambia kuga tutam ngiona ni mambia gucenjia direction ya maundu ngira Sege no watu driver ngira Sege hudura ngari tucoke ona ungienda kuya thimu thaici hure Sege haha kana Kiari no uguo niguo mekwira ni ndameria tucoke thimu iha wenda kumuhure omurie na tugicoka ya ndonire ni mambia kaundu kau ni kambia kuoya mwerekero ungi ni tagatuo siasa wanyitai ngimera tuthie tu haria twari ngimera tuthie ri ni ndonete tari o bathi ni andu marega gwithie na kwina keki na tondu Githaiga ni mwanake mwenzetu na tutingikihura mwanake mwenzetu ri na no etumaga ri ni tuthie tugeka tukamwikira mwaki na tukiumagara no ria ndonire ni mambia ciaca ingi cia tutam hau gika atia ngira Sege ni tuhunduke twacokeire haria bustani no twacokeire actually ni ndina uru na Githaiga na ni ndingira kuhura mwanake munini no njire Githaiga atiriri ni tunyitanagira maundu-ini thondeka uhiki Githaiga tuguka muno thondeka uthoni tuguka muno Githaiga thondeka igongona ringi rina uritu rina weight maugongona maria traditions tukimenyerete andu manyitanagira tuguka muno na Rigiji ni anyitanagirira na ni tariu ri he mwanake witu rega kuhurirwo kuria Nyeri wetagwo Theuri wa Wanjiru mwanake ucio tukoragwo nake kwa DCP na ni atuteithetie handu hanene muno na rio nire mutino kuria ri Rigiji ni arugamia na mwanake ucio na mureira mureira ni arugamia naki na mwanake ucio ona inyu andu a DCP arugamia nake ithu andu a DCP ri ni turugamia na mwanake ucio gwitwo Theuri wa Wanjiru to ni umwe witu tutingimurekereria riria aro ici arekire uthoni ri mureira Rigiji ni arugamia nake ona ithu ni twarugamire nake na tugithii gongona mureira itiguo hindi ria thitangirwo ni mundu ugwitwo Gathoni wa Mucomba ri Rigiji ni arugamire nani na njira ya kuhe waki korwo ndaheire wakiri ri ni ikuthite mbia kandi ngihuthirite no anjirie ndugethenie Rigiji ake provide ake wakiri uria gwika atia ukundeithia cira-ini ucio no turugame ha tuge Rigiji ndateithagia andu amena o timu-ini kada meciragia tutingiruta wira ucio no tukore tukiherania kati horo ama uguo uringira Githaiga ni atiriri away from birthday Githaiga ri banga uthoni kana uhiki kana igongona ringi rina weight riramenyeka niki ureka na ithu andu a DCP ni tuguka na ithu tutiguthuire na tutire bara nawe no kwina andu maenda go take chance iyo andu aria mathuire Rigiji ri tacio ao kirandi icio ri aria mathuire Rigiji ri riu nio monete kanya gakwa platform ya Githaiga kwambia kuhura Rigiji no hatire handu Rigiji arokira birthday shuari ndimurie ni andu igana DCP makona birthday mwaka Rigiji ni agithiaga
ona hena birthday ona momonete rigiji agithiete shuari ona kemo mwene rigiji ni meka birthday na ndetaga andu meka na family na ciana ciake ona rigiji by the way meka birthday na ciana ciake mari atatu ona merega gukona yo kandi muthenya ungi akimwonagira we na ciana ciake na mutumia kama ya kamariana itiguo so tutingihika tutige kurehe bara ngina kuria gutari ni ndeta mwaria wa mbeu njithi wa kiama kia DCP kia bure na ndeta mundu wa moko wa rigiji Githaiga gutire handu erigagirira rigiji gutire handu ithu andu a DCP twahetwo invitation ya birthday ati gutuika ni twa decline gutire handu rigiji etitwo ati ni atira no ndungitira handu tegwititwo ona ndui kana wagirwo gukoha ni unatakio kana wagirwo unatakio niki kirathi na mbere nie komo yenda ona ire ngenda-ini ri so invite ya tutihetwo invitation how atire handu ithu turoketa andu a DCP haria tugokira mwanake ucio to no tumwendete tutingimuhura ithuiri ni abange kaundu kangi ni akio hiki tuthie tumu support turugame nake ni akio thoni tuthie turugame nake right na uguo ni niguo ingiuga na andu matige uhoro wa entitlement ni ndaiga waiga one term tirigathe wateithia waiga one term tirigathe wateithia ndaiga areciragia andu me one term asa ona tariu uyu ona tariu urahura gacagua ri hakiri ciramwira andu US mabuataga gacagua gitumi kiarihwo ni itumbiri hakiri ciaciragia ona keciragia mwene andu mabuataga gacagua kura US ntondu wa hakuna kitu kama hiyo mundu wina maitho nginya uria utaiguaga nginya uria utarona mundu wothe arakiona rigiji ri wira araruta ri ni mwega ni atuteithiriria gwika atia kurwa bara gukombora bururi so organically rigiji andu ma attracted ri ama attracted ntondu wa maundu maria we areka makonania zeal na passionate ya gukombora bururi kiu nikio gitumite rigiji akorwa kiendwo ni andu nothing else so andu matige gwiciria ati tondu noiga one time hau thiko ithatu ri ati andu nikio mabuata rigiji riu aiga tuta mwe tondu nimekura hapana ai asa thabari ya gukombora bururi yambia na we mwene na watu wako huru watu wewe waigwa nukwenda kuga tuta sauthi tuna andu igana tuta mguko nani arataitu so we have them they are friends ni tumoragite heko tumatwarite so it is a free will it is a willing by willing seller it is a matter of making your own choices wewe wona ni ukwenda kuga tuta muri dunia haitasimama kura ni yako weka mahali unataka hivyo raturaiga one time wachana na sisi tuseme one time no tiga kwenda gutinda ugikira maundu manene hapana na watu guthi we thiu kile tukaiga tutam ciaku sisi wachana sisi tuseme wandamu yetu na hata kama tukisema wandamu tusaidiki sio wewe unasema ni sisi wewe kama utasema tutamsaidike well we wish you well songa ukisonga turwire ki kabisa tukirikiria tondu ndona mureke ritu agitura mathani mathongire guthonga tukirikiria no ndenda turikie na kaundu ka mundu kigania ta Ndindi Nyoro kuria kiharu muthenya wa ira ni turonire ofisi ya ACC ikihingwo nigetha ndakahingure tondu ni kuratuika hari na mundu ungi munene urari ukihingura kiumia gigi giukite hi wewe woni waku ni uriku wigindete yothe kiuria ofisi ciakitwo no ni Ndindi Nyoro aikoni Ndindi Nyoro wakite ri ucio munene uroka kuhingura apart from Ndindi ri ari kwake aregete gwoka niki wewe munene uroka kuhingura kindu utakite ri wewe na mutu mwega kweli wewe no kwa munene wa thirikari yothe munene wa thirikari aregete guciaka niki input yake igiakwo ri yariho wa yariho input yake igiakwo ko input yake ndariho ri ona ndabatie uka kurenga ribbon so mheshimiwa wake aru Ndindi Nyoro ri aina right ciothe igana kwa igana ona gutua nginya murango ucio to no we wagikiri no yakimiakire no we ungikiripia aina right oyothe ya ku make sure ni athi against acio marageragia kumuhingiriria office yo hingurwo amiloncho officially itige ku delay motungata mambie guthii na mbere andu ani twenda bururi wa Kenya riu andu hinga cikaite kwa Nairobi office ni yarikire na aria makiirwo ku macibu na aria ngiri ni guthinika marathindika tondu mara operate tunyumba-ini toru muno na ria ndende thiku mihingura niguo andu amathamire guku motungata magire ri niguo nginya ugithi office ya DCC kana office ya cibu uraikarira giti kiega hau uguo nginya no hoyo kahua weteirwo hingirio motungata ri athie kuhingura niguo andu kero mateithike ri we na we kuraiga hindi batie kuhingurwo nginya ria ukaima Nairobi urihirwo ndege wigirwo mugeka mutune uhuthire budget ya milioni 2 guka kuhingura office yakirwo na wetu wa miakire iyo yote ni upuzi na hau niho mandakaragiria
mundu ucio endaga huthire budget ya milioni 3 uka kuhingura office atakire niguo gioke na ndege mweka mutune indo ciothe na ndu ciothe urimo mutheri aresiasa ku so ndende ni arekire wega na ni ndaugire atiriri na ni moyo uguo angikorwo ndetagira Wanjiku ri ndetagira Wanjiku arutirwo wira na angikorwo idea ri ndetagira wira not personalities ri ingia gutetera ndende niki agithi kuhingurira andu facility iyo ikumateithia ingia kumutetera niki na ndende urona athiete ateta koretwo ona ateigwa kuragirani akiugithia andu harambe ona kirikia akiumuka ndaraugithia andu one time ndende riu ri one time ndangihota kumiurira tondu ni ritana ria andu na ritana ria andu imutongoria ri ndungikara into isolation we waika wanyita so nie njire ndende uguo raigura andu akaro makwira one time raini ni njore no uthie kwira Babu Owino na Sifuna movement yo yao othe turaigua undu mo one time no wingire mugithi-ini wa Matiang'i na Rigiji na aria angi ona mariga one time riu raini ni njore so ndende atue matua na ndimwire by the way ona friendly will ona no angiremwo ni kujoin mugithi wa Rigiji wa one time ri aremwo ni kujoin wa Sifuna wa one time ri ona kenebia wake wa one time ni tugubuata nwanyita ona kenebia ki ona kenebia wake wa one time undu bata ni atirire ngari icio cia one time igacamania stage ino ndende ambie movement yake umita na kero na one time yake nwanyita na ehe ambiriria ri ambiriria andu ni megwika atia andu ni mekuingira Sifuna arambiirie andu maraingira Rigiji mambeirie andu maraingira riu ambia mugithi wake ri bata mugithi ucio federa na marangi na one time ri ambia kura kingora kia one time ri mugithi ucio ndukwaga andu destination igakorwo imwe Rigiji ndende Sifuna Matiang'i andu acio othe wa marehe hamwe o toria Ngai aturaga muoyo maya Ngai ruto ndakahota kuhura andu acio ndakahota kumacinda namba icio ndakona agatigwo na milioni ta 7 agatigwo na milioni ta 7 ndakona no guo ithu niguo turenda tunataka watu wote wakuja one time uone withu turenda by the way andu othe ni moka one time munya ndarokire one time na ithu tutina bara nake na sisi hatuna vita na yeye na haya kawira Mwangaza ndarokire one time itiguo so andu ni mathina na manabena kuingira one time so ithu ndende twara mwiroke aingira mugithi wa Rigiji na Matiang'i kana aingira mugithi wa Sifuna kana ambia wake ni oko na driver ri wake ni ukura na wambie kingora ni one time ndekwaga ki ndekwaga arumiriri ndekwaga arumiriri bora tu tugathie destination ino imwe ya kuinukia William Ruto tondu tugagikorwo haha uguo akiuga Ruto tugakimuinokia ri tugakiona kana ni agakinyia ni agathie tugakorwo haha no ndathi ni kwenda kone kwenda gwake ndangithie ndathi ni kwenda ndathi ni tola no radio nda kuigaria nyumba tondu urenda radio nda kuigaria nyumba tondu urenda kuigaria tondu hoti waku ni weka atia hoti waku no akinya muthia radio nda kamikira nguvu riu State House tukamikira nguvu tondu William ni arenda tondu hoti wake wa kurwa na ithu no wakinya muthi no wakinya muthia State House tumikira ki tukamikira nguvuri tuthi tuhitithie mundu ungi okay ingirite bas na tondu tugire cio ni watire handu iragithie igathia kihaguro twari o haha uguo maundu maingi maria mekikite tugitoirio haha uguo ari twagithie two time kana agithie one time tugagikorwo haha uguo nikio ngwira by the way hari urerorera ni wega subscribe niguo rira twakorwo tukirekereria ka video ugakorwo ukiri mundu wa mbere gukorwo kirorera tumana Honorable Kijana Msafi na tugukorwo tukirekeria hau tondu ndeto ici twakiugire ona tungiciaria wiki ino yothe tutingecinina nikio tukaga itena tugathie uguo twaritie maundu oria maragikorwo makiyumiria tugathie uguo na Mheshimiwa Kijana Msafi koguo nigukinya hau andu-ini ya Kikuyu Star TV getwo DPP Mheshimiwa ugo horo na ukine ucokerera andu aya njuge horo namba yakwa ya thimu ni 0706 227 959 0706 227 959 iyo ni namba yakwa ya thimu kuria ngenda-ini no nyone YouTube channel etagwo Honorable Kijana Msafi TikTok Honorable Kijana Msafi na Facebook Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi ginya hindi ingi Ngai witwa mwende Ngai witwa muikarie na murore magukumia asanteni sana. Yes, thank you very much we rora ginya haha gutukwira we tu fan na ngeithie Jerry Kirema ucio ndariaga gukinya ginya haha muthia-ini nikio no ginya ngamutambura na andu aria ongi othe maiko magikinyite ginya haha na njitha Karanja wa Gatua ni handu ni Hatuma Moto TV ni tuma na mundu kikene ta BM Digital
niwe ukiuma director witũ munene muthenya wa umuthi na tukiuma na Ngahu TV tuma na Movies TV ni ndamona guku koguo na ni tuma na Kikuyu Star TV na Hon kijana msafi koguo ni thengio muno haria werorera ririkana go subscribe na angĩkorwo nĩ handĩkĩtwo namba ya thimũ hau ũguo rĩ no ũkĩgeria kũ reach out ũngĩkorwo na kĩũria kana any other inquiry ũngĩkorwo nayo no ũkinyĩre through namba ĩyo. Nginya mũthenya ũngĩ tuge nĩ thayũ. Kwaheri.